Mwaki uyu urekwirwo kwanjiriria mathaa ma kiroko gia thaa 10 cia rucini na wacina imwe cia nduka iria iri tauni-ini nyinyi ya Thamanda. Muingi ni witikire mbu oro na ihenya na wanjiriria kuhoria mwaki uyu nginya riria macini cia kuhoria mwaki cia kaunti ya Kiambu ikinyire na kuhota kuhoria mwaki uyu kaimana. Ake njugeragia ni ageria andu aitura riri othe ni manyitanira kugeria guteithia na riria hurirwo ni thikihurire na twetana na Limuru ni ageria gutugitira muno na thutha ucio na Karuri andu a mwaki ni moka na ni mahota gukihurana na mwaki ona gukorwo ni indo icio ni ciahia duka ciria irio icio ni ciahia duka nyingi muno no ni magiririria imwe wa mwene nyumba iria iheire na uria ukomborithitie ahuri biacara aya marahoya guteithio niguo kuyukiriria ringi kuona riri ni rita ria gatatu ahuri biacara aya gutungwo ni mutino ta uyu wa mwaki. O mundu uria uma thini wa include ya maundu macio kana hathara yo kana mwene duka ahurwo njeki tondu ni hathara nene muno ta wicirie ni hathara igana atio kiroka rucini uratigite we mutongu wakora ndiriona ki. Imagine shoka thutha muno to niho marare tegemeo yao igi ni biashara na igi ni miciria nyumba ciao makorwo marahota compensate nyumba icio ihite getha mundu ucio wahirwo ndagathi into a state of depression kana hihi akone na atiganeirio. Tumepoteza mali ya takriban pesa mingi sana. Tunaomba wakuja watusaidie tuweze kujiregesha katika miguu yetu tuweze kuendelea na biashara zetu. Aikari aitura riri ni macokeirio ngatho ni kwiyumiria na guthara indo iria ihotire kuhonokio na makiria makiaga gwithara kana kuiya indo ici otiga gucicokaniriria niguo ene macihuthire marikia kuyukiriria. Wasamaria wema baria mokire ni monanirie unyitaniri wekuo uria tukoretwo naguo thini wa Siguna na moka mahonokia indo nyingi muno kwa ihinda riri. Koguo ni turamacokeria ngatho na tondu gutiuma wici wonekanire na tugutigirira andu aitu tugiaka nyumba ici ringi upya thini wa shopping center eno ni tuku engage the physical planners aitu nigetha tutigirire nyumba cia kuringana na standard iria yagirire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.